Minista Rotich agĩtemania bajeti ya mwaka ũkĩte wa mahũthĩro ma thirikari, matũ mothe mategetwo kũmenya ũrĩa atanyĩte kũrũgamĩrĩra bajeti ĩyo ya ciringi tiririoni 3.2 na magoti ma ciringi tiririoni 2, ũndũ ũrĩa ũrekĩra Akenya hahũ kuona kũrĩ na ũhotekeku wa magoti kuongererwo. Bajeti ya mwaka hii tunatarajia tuangalie mambo ya wananchi, vile tunaweza kurekebisha mambo mbalimbali yenye imekuwa tatizo kwa wananchi, hasa kwa wananchi wenye wanafanya biashara ndogo ndogo. Harĩ mbeca ici, thirikari ĩtanyĩte gũkomba ciringi 324 birioni kuma nja ya bũrũri na ciringi 289 birioni kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ĩihũrie ihoro rĩa ciringi 607 birioni na ngombo ici gũkorwo ikĩrĩte watho wa ngombo wa mwaka ũyũ na ciringi 30 birioni. Gwakinya harĩ ngayano njĩthĩ, rũhonge rwa wathani rwa thirikari nene rũgathukĩrwo ciringi 184 birioni, mbunge ĩkagaĩrwo ciringi 43 birioni, magoti 18 birioni, rĩrĩ thirikari cia kaunti igaĩirwo ciringi 371 birioni, mbeca iria ambunge na maseneta makoretwo makĩgucanĩria. Ministry ya gĩthomo nĩyo ĩhetwo mwahũ mũnene wa bajeti ya ciringi 473 birioni, mĩako ya barabara ĩkaheo ciringi 406 birioni, ũgitĩri ũkaheo ciringi 153 birioni gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Itugĩ inya cia thirikari ya Jubilee nĩcio citaroneka kũheo mbeca nyingĩ, nĩ amu ũrĩmi ũbatiĩ kũhe bũrũri irio na ũhetwo ciringi 55 birioni, iganda iria itanyĩtwo gũtura mĩeke ya mawĩra ikaheo ciringi 125 birioni, ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa no gĩtugĩ kĩngĩ ũkaheo ciringi 82 birioni na mĩako ya nyũmba ĩkaheo ciringi 103 birioni. Sana ina focus ku support agenda ya Big Four na kesho tutapatiana kwa ufupi vile pesa yenye tumepanga vile zitasaidia kuhakikisha mpango ya Big Four inaendelea mbele. Kaunti ya Nyĩrĩ ĩhetwo ciringi 100 mirioni thĩinĩ wa bajeti ĩno cia gwaka thibitarĩ ya Kĩawara, barabara cia taũni ya Nyĩrĩ, cukuru wa ũrigitani wa Ũthaya na gwĩkĩra maramu barabara cia Tetu, Mathira na Mũkũrwe-inĩ. Kaunti ya Laikipia bajeti-inĩ ĩno nĩ ĩhetwo ciringi 100 mirioni cia gwaka ndaraca na barabara ya Nanyuki Doldol na wenji wa ndobori cia maĩ matũũra-inĩ ma Laikipia ya ithũĩro na irathĩro. Kaunti ya Embu ĩhetwo ciringi 60 mirioni cia gwaka thoko ya Iciara na Ciakago, ceceni ya borithi ya mbere ya mũhuro, barabara cia Mũthatarĩ Kĩmangaro na barabara ya Rũkũrĩrĩ Kathageri gũthiĩ Kĩgumo. Koguo nĩ tũrahoya thirikari itũ ĩtũgũithagũithĩrie maica nĩgetha ona ithuĩ tũhote kũrera ciana citũ. No mbunge nĩ ĩkĩrĩire nganja mathirĩ ma thirikari nene na cia kaunti, kũrĩa thirikari ya kĩbũrũri ĩrĩ na mathirĩ ma ciringi 300 birioni kũrĩ arĩa yanahe kandarathi, nacio cia kaunti irĩ na mathirĩ ma ciringi 108 birioni, hamwe na kwaga gũkinyanĩra gwa tabarĩra iria ingĩhe thirikari baita, ũitangi wa mbeca hamwe na mangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.